Gũkuhĩrĩria na gũkũ nĩ ũndũ wega gatagatĩ. Wow. Paul Waiganjo. Yes, sir. Karibu sana guku wa Kigosho. Ngũkena. Thank you. Hey, ndamaka. Twanakorwo haha nawe. Yes. Yes. Na ngwĩciria no korwo he mũndũ ũratũigua agekire wĩ mũgeni gũkũ. Yes. Nĩ twanakorwo haha, I think last year but one. It was last year. Last year. 2018. 2018. Kĩrĩ kwarĩ mweri wa mũgwanja. Ndahunjagia gũkũ. Okay, but kuina ndanagwĩta Still sure. Kuina kwarĩ 2017. 2017. Yeah. So last year but one. Yes. How have you been? I've been all right. Mhm. I thank God. God has been so gracious. Ngai nĩ mwega Ĩĩ. tondũ nĩ akĩhete ihinda rĩngĩ ngagĩkorwo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ Mhm. na nĩ ngũkĩgatha rĩtwa rĩake. Yes. Ndĩmũhote nĩ wendo wa mũciĩ ũyũ Mhm. na ũngĩkĩona ngĩcoka nĩ kwega Amen. na nĩ ngũgatha Ngai mũno. Ĩĩ. Ĩni. He ũndũ ũmwe ũngenagia Mm. kwĩnyihia gwaku. Yes. Kwĩnyihia na ũini nĩ indo igĩrĩ ngwĩciria Ngai ingĩtwara kũraihu. Mhm. Mm. Ngenagĩra Bibilia tondũ yugaga Mm. Yesu Kristo areretwo nĩ Roho Mũtheru Ehe. na Marko maugaga rekondi ĩrĩa nene atigire gũkũ thĩ ĩno Aha. no ya kwĩnyihia Mm. na Ngai nĩandeithagia kũmenya hĩndĩ ĩrĩa ũkũnyiha Yes. we nĩonaga space thĩinĩ wa mũtũrĩre waku Mm. agakwambararia Ĩĩ. nĩ tondũ athiĩ gwĩ ciana aikaragwo ta ciana Yes. athiĩ kwĩ andũ agima agĩikara ta andũ agima Mhm. ũguo nĩ thaithagĩra Ngai kwĩnyihagia Yes. tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ enyihĩtie Ĩĩ. Ngai nĩ thĩinĩ wa ngoro yake Oh, yes. ona meciria make. Amen. Yeah. Tamba ũgeithie mũthikĩrĩria tũtanathiĩ na mbere. All right. Thank you. Mm. Nĩngwenda kuoya mweke kũgeithia mũthikĩrĩria Yes. rĩmwe nĩndĩmwendete mũno Mm. nĩ tondũ tiga nĩwe tũtingĩkĩrĩ haha tũkĩrĩ Yes. rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egũgĩthikĩrĩrio nĩ andũ na akaigua na agakĩmenya nĩ arathikĩrĩrio Mhm. barathu mũndũ ũcio nĩaiguaga wega Yes. ona nĩaiguaga ndarĩ nyika Ĩĩ. nĩ tondũ o tiga nĩ mũthikĩrĩria Mhm. gũtingĩhana ũrĩa gũkĩhana. Yes. But God is gracious. Amen. Yes. Rĩu rĩ, Mhm. how do you feel waigua nyĩmbo ciaku igĩthakwo? Nĩ njiguaga wega. Na nĩ ũĩ he hĩndĩ we wa stragũraga, nĩ ũĩ he hĩndĩ ũngĩendire rwĩmbo rwaku rũthakwo Yes. ũgastrain ũkarigwo nyĩmbo ithakagwo atĩa cia andũ arĩa angĩ Yes. rwakwa rũtathakagwo no rĩu wĩ mũciĩ atĩ nĩ wĩiguaga rwĩmbo nĩ rwekĩrwo na ndwĩtĩtie na ti gwĩtio rwetio nĩ presenter we wa decide kũrwĩkĩra. Yes. How do you feel? Nĩ njiguaga wega Mhm. na nĩ njiguaga ũtungata ũrĩa Ngai ahete nĩ ũrakinyanĩra Ehe. na nĩ ũrathiĩ handũ. Mm. Rĩrĩa rwĩmbo rwa mũndũ rũgũthakwo rĩndiũ-inĩ Mhm. angĩkorwo we arĩ thĩinĩ wa ministry Yes. nĩ aiguaga kĩndũ kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake nĩ kĩrambia kwendwo nĩ andũ. Ũrathiĩ ta reke ngwĩre Yes. gũtirĩ kanitha mũnene ta wa mũini. Mhm. Tondũ mũini akoragwo na ngiri nyingĩ mũno cia andũ Yes. kanitha wake no atĩ ndũkĩhothagwo Ehe. na gũtagwo icio cia ikũmi na maũndũ marĩa mangĩ Right. no kanitha wa mũini nĩ mũnene mũno Mhm. na rĩu Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha. Ehe. Eka example hũthagĩra ngĩhe arata akwa na andũ tũkĩaria Ĩĩ. atũirĩtu mũthaka rĩ Yes. ndathiaga agĩtangathaga gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa athakarĩte Yes. nĩ anake mamuonaga Ĩĩ. na makenda gũkĩrĩria nĩgetha menye ũyũ nũ. Yes. Rĩu naguo ũhoro wa ũini ũhana oro ũguo Ĩĩ. bara rũga ndũbatara kũrũigua maita maingĩ Ehe. no rita rĩmwe Yes. na ũgakĩenda kũigua rwĩmbo rũu ihinda rĩngĩ na rĩngĩ. Mhm. Rĩu ngĩthaithaga Ngai akĩheage rwĩmbo rũrĩa kĩendagwo nĩ andũ ĩ Yes. nĩgetha we arwenda ndwĩ andũ nao nĩmegũkĩrwenda Ĩĩ. na gũkũina rwĩmbo rũkĩagĩre ndũrĩ hĩndĩ ũgwĩtinda Ũkĩgiginyana. ũkĩgiginyana Ĩĩ. nĩ rwĩtindĩkaga Rwĩtwaraga ruo rwene. Yeah. Rwĩmbo rũu ndathaka nĩ ruo rwĩmbo rwaku rwa mbere. Ĩĩ rũu nĩ rwĩmbo rũrĩa ndainire rwa mbere. Nĩ rũhana gũkorwo history. Ĩĩ nĩ rũrĩ karũgano. Rwĩmbo rũu nĩ ndarĩ na mũingĩ mũno Mhm. na ruo rwa ngoro. It was sometimes back 2014. Mhm. Ngĩthaitha Ngai mũno na nĩ ndamũthaithire tondũ nĩ ndagĩthiĩte thukuru ngagĩthoma ndirĩ na wĩra na ndĩna mũtumia na kana Mm. ngĩmũthaitha mũno ngĩmwĩra Ngai Yes. ũnjiguĩrĩre tha tondũ this is not right for me. Ngai anjĩrire thiĩ njĩre andũ Ngai nĩ Ngai mahinda mothe. Mm. Surprisingly ndaina rwĩmbo rũu Yes. ona ndiarĩhirio nĩ producer. Ĩĩ athikĩrĩirie rwĩmbo rũu twahũra nake ũtukũ akĩrĩraga Yes. ĩtagwo Sammy K. No nĩ ngwenda kũgweta kiugo kĩmwe Mm. nĩ tondũ wa aini arĩa maraina nĩgetha matonge Yes. maraina nĩgetha mendie nyĩmbo ciao matonge wĩra wa Ngai ti wa ũkombo. Mm. Niĩ ndaina rwĩmbo rũu nĩ rwathakagwo mũno rĩndiũ-inĩ ciothe ngaigua andũ magĩthiĩ ona ngetwo makanitha ngakora nĩruo maraina Yes. no hingo rũtihete mbeca ruo rwene Mm. no Ngai nĩ angeithie mũno tondũ ngereire na njĩra ingĩ bra Yes. kĩambagia kuonaga mawĩra marĩa ndĩreciria kũruta kana ndambĩrĩria nĩ maratherema mũno. Wow. Koguo Ngai ũngĩina rwĩmbo kana ũtungate Ngai wĩ thĩinĩ waku wĩ so innocent wĩ so genuine Mm. Ngai nĩ ageragĩra njĩra nyingĩ mũno. Yes. Angĩ ndĩbataraga mĩaka 200 acenjie Ĩĩ. mũtũrĩre wa mũndũ. Ĩĩ. It is a matter of an eye, like a blink of an eye. Nĩ ta kũbucia kwa ritho Ngai acenjie mũtũrĩre wa mũndũ. Ĩĩ. Koguo mũndũ ũrĩa ũraina nĩgetha athiĩ akendie nyĩmbo mũndũ ũrĩa ũraina nĩgetha endie skiza mũno atonge Ĩĩ. Nĩngwenda ũcenjie ka mentality kau. Yes. We ũtungatĩre Ngai Ehe. na Ngai no arĩgwĩka kĩũndũ na andũ othe mamenye Amen. tondũ wega wa kĩrathimo gĩtihithĩkaga Ĩĩ. kĩhanaga ihu rĩa mũtumia Mhm. hithaga mweri wa mbere Yes. Mweri wa kerĩ, wa gatatũ rĩkarema. Yes. Ũguo nĩguo kĩrathimo kĩa Ngai kĩhana. Oh my God. Yeah. Rĩu rĩ, nĩ warekereria wĩ Ngai. Yes. Tũtekũgweta hihi kũrĩa wakĩragia kũneana Yes. ũgagĩbingwo. Ĩĩ. Rũa nĩ rũgũbingwo. Ah, Kũrĩ andũ me kũrũra makarigua nĩkĩ Waiganjo aroiga. Ũndũ Kũrĩ ũrĩa kũrĩ andũ mũritũ- mekwĩyumĩria gũkwĩra mũndũ brother tiga kũina. Ũndũ ũrĩa mũritũ mũno warothi rĩ, Ehe. rĩu nĩ wagĩthiĩ studio na nĩ wakĩina rwĩmbo Ehe. na we nĩ waigua nĩ rwega, Ĩĩ. no nĩgetha mũndũ ũngĩ arũigue rĩ, Ehe. nĩ harĩ ka kaũritũ gakoragwo ho nĩgetha we wĩ barothi Ĩĩ. wĩ redio-inĩ ũigue mũndũ ũinire rwĩmbo rwega na kũu bataraga kahinda. But let me tell you thing, God is gracious. Hĩndĩ ĩrĩa waina rwĩmbo rũrĩ rwega, Yes. Ngai no aheaga gũtũ kwa mũndũ ũmwe. Ĩĩ. Ũrabatara andũ aingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, by God's grace nĩ ndagĩte na mũnyaka wa kũmenya mũndũ wĩtagwo Kĩhenjo. Aha. Kĩhenjo tumĩte itũra rĩmwe nake na rĩu nowe ndagĩethire. Ah, ndamwetha, ngĩgĩthiĩ harĩ we Aha. akĩneana rwĩmbo rwakwa kwa redio ĩmwe ĩgwĩtwo Kameme. Hau nĩho rwĩmbo rũu rwambĩrĩirie. Yes. Alright. Yes. So woka kũmenyekana na rwĩmbo rũu rwĩtagwo wĩ Ngai mahinda Rwĩmbo rũu mothe. ndamenyekire naruo. Yes. Waina rũkũhe tofauti thĩinĩ wa mũtũrĩre waku apart from gũkorwo nĩ rwetĩkĩrĩka Yes. na wagĩtwĩra rũtia kũheire kanyamũ. Yes. Ndũgũkua ngoro na nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ rwĩmbo rwake rwa mbere hihi agĩtanya ũrĩa rũgũpik rwaga gũpik agakua ngoro na hihi agatiganĩria wĩini? Mũndũ nĩ atiganagĩria na mũndũ nĩ anogaga angĩkorwo we thĩinĩ wa wĩini wĩ industry-inĩ, no angĩkorwo wĩ ministry-inĩ, if you are in ministry, brother, Yes. ndikuona kĩrĩa kĩngĩtũma ũkue ngoro. Rĩu niĩ hakwa niĩ mwene ndiakuire ngoro. Ah, nĩ ndaugire ngũina rĩngĩ. Hau nĩho ndainire rwĩmbo rwĩtagwo Nĩ Ngwĩhotha rũrĩ album yakwa ya kerĩ. Koguo ndiagĩrĩ na ũhoro wa gũthira hinya, kũrwo nĩ hinya na kũigua tekwenda rĩngĩ, tondũ niĩ ũndũ ũrĩa njĩkaga thĩinĩ wa kũina gwakwa, Yes. nyinaga tu nĩgetha thathaiye Ngai. Yes. Wũinaga ũthathaiye Ngai. Nĩgetha thathaiye Ngai. Ũguo mũndũ wothe wĩna idea ĩngĩ akĩina Mm. mũstaraikĩrĩ rwĩmbo rũu rwahota kũremwo kana Yes. kwaga gwĩtĩkĩrĩka. Yes. Ũngĩina wĩna idea ĩngĩ. Yes. Mũini wothe wa gospel rĩ, ndaigua ũkiuga nĩ mũhunjia. Yes. Nĩ tũtuĩte wĩini tarĩ industry. Ũguo tũraina tũgeka ũrĩa tũkwenda na wĩini Yes. ũcio. Yes. Ngai nĩ ahota gũkinya handũ arakare kwage andũ maraina na mana roho. Maandĩko mangĩ maugaga atĩrĩrĩ, atĩ ihinda nĩ rĩkinyĩte rĩrĩa Ngai aracaria arĩa mamũthathayagia na roho. Yes. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia. Ngai ndarĩ hĩndĩ acenjagia. We atũraga arĩ o Ngai kuma o kĩambĩrĩria, kuma hĩndĩ ya thĩ yombirwo nginyagia ũmũthĩ kũrĩ mũthenya wa Jumaa. Ngai ndarĩ hĩndĩ acenjagia. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia. Ũguo mũndũ nĩ egwĩka maũndũ make na bituko. Yes. Na nĩkĩo wonaga andũ mokaga makahĩtũka. Mĩaka 6 ĩrarĩ ho ndũngĩraiguire Waiganjo, ũraiguaga andũ angĩ na nĩ mathiĩte makĩeheraga angĩ magĩũkaga angĩ, tondũ Ngai atũraga arĩ o rĩ Ngai. Koguo gũtirĩ hĩndĩ industry, I mean hĩndĩ ministry ĩkararia Ngai. Yes. As far as ũrĩa tũreka nĩ ũrakenia Ngai. Ĩĩ. Koguo andũ nĩ matige kũgarũra, andũ matige gwĩkĩra maũndũ maingĩ. Ngai ndarĩ hĩndĩ egũcenjia, ithuĩ nĩ tũgũcafa, no we mwene you will still remain to be God. No tareke ngũrie, what's the secret of atĩ o mũini ta rĩu kaingĩ nĩ njiguaga nyĩmbo ciaku o arekereria rwĩmbo is a hit song, o arekereria rwĩmbo Yes. rwĩ igũrũ. Yes. Karĩ kĩ karĩ thiri ĩrĩkũ karĩ wĩkaga nĩgetha ũtũre atĩ kĩrĩa gĩothe warekereria nĩ gĩgwĩtĩkĩrĩka? What's the secret? Na ndiũĩ kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩragia aini aingĩ. Yes. Ũtũraga ũinaga o rũrĩa warekereria Yes. gũtirĩ mũndũ ũtarenda kũrũigua. Hakwa nĩ barothi rĩ, Na kũrĩ marakinya nginya mũndũ mũini agakinya handũ ũkaigua nĩ aga ciugo wathikĩrĩria rwĩmbo rũrĩa ainĩte ũkaigua he kĩndũ kĩraga. Yes. Where are we going? Mbere niĩ hakwa nditeng'eranagia na andũ, ndicindanaga na mũndũ, tondũ niĩ ndĩ Waiganjo. Yes. Na reke ngwĩre kaũndũ ũtoĩ ka wĩini, o mũndũ nĩ identity yake. Yes. Barothi ona ingĩthiĩ ũngĩthiĩ America ũigue ngĩina na hau no ũkũmenya nĩ niĩ ũcio. Yes. Ũguo niĩ ndingĩhana ta ng'ania. Ndũgũthiĩ gwĩkihĩra atĩ nĩgetha Aca. ũkinyĩre ng'ania. Ndirĩ hĩndĩ ingĩcenjia tondũ ndathiĩ handũ hangĩ. And number two, niĩ nĩ gũthaithaga thaithaga Ngai akahe rwĩmbo. Gũthaitha Ngai akũhe rwĩmbo. Ĩĩ, ingĩina rwĩmbo njigue rwĩmbo rũu ndirarũigua ndingĩrũruta. Na niĩ ona nĩ thiaga mahoya na nĩ ndĩhingaga nĩgetha thĩthe Ngai tu ahe rwĩmbo. Na Ngai nĩ gracious. Yes. Ona ningĩ no gũkĩrĩ kĩheo, wagĩtukania kĩheo na mahoya, Yes. wama wama ndũrĩgĩa na thĩna, no ũkũhota gũ sell through. Yes. Yeah. Wĩ mũnini wendaga gũtuĩka mũini? Aca. Nĩ ndainaga mũno kũu mĩgũnda-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe ma gũkĩbũra mĩtĩ, ngĩka maũndũ macio mothe na kũu. But me, I want to be a reverend. Ndenda gũtuĩka mũtungatĩri. Ndarĩkia form 4, tondũ ndarĩ kanitha wa Anglican, ndendaga gũthiĩ mbere ya college ĩkũrĩa Subukia, tondũ mwena wa Naikuru, nĩgetha nduĩke vicar. No rĩu aritũ makiuga wĩra ũcio ti mwega. Andũ arĩa marathondeka computers thikũ ici maratonga mũno. Rĩu niĩ na ndakĩendaga kuma gĩcagi Barothi, ngĩtwarwo college, ngĩkĩrĩhĩrwo na ngĩkĩingĩra kũu, ngĩambia gũthoma ũhoro wa gũthondeka computer ici. Ndaciguaga mũno, no ndarĩkia ona ndirĩ ndacugurika nacio. Tondũ gwĩ kũrĩa Ngai endaga ũthiĩ. Niĩ ndendaga gũtungata Ngai kuma ndĩ o mũnini. Ũguo kaũndũ kau ti hĩndĩ kambi. Na ndakorwo mũtungatĩri, tondũ nyĩmbo ciaku cio cienyewe nĩ itũtungatagĩra. Nĩ njũĩ gĩkĩ to gĩkĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria he harĩa ũrorete, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩthiĩ ũguo ũtuĩke mũtungatĩri. We hope so, tondũ harĩ kĩndũ kĩnene, kĩrĩa kĩnene Ngai akũigĩire. No kĩndũ ingĩkwĩra, ona ũngĩgathiĩ kũrĩa guothe ũgũthiĩ, ndũgatigane na rwĩmbo. Kũina ndingĩtiga, ona ndingĩhota niĩ mwene. Mwĩrĩ wakwa no wende, no ngoro na meciria itingĩhota. Na ngoro na meciria nĩ irĩ hinya mũingĩ, tondũ nĩ icontrolaga mwĩrĩ. Tondũ hingo ciothe ndĩkoraga ngĩina. My minds and heart are so musical. Koguo ndingĩhota kwaga kũina. Ĩĩ, tondũ nĩ horeragio, ngoro yakwa nĩ horeragio nĩ rwĩmbo. Ĩĩ, mũno. Alright. Yeah. Nĩ thinacara na ndagĩka 32. Twĩna Paul Waiganjo, nĩ egũkorwo agĩkũinĩra nyĩmbo ici ingĩ back to back, tũcoke tũcokererie. No tũtanaikiria Waiganjo rĩ, thĩinĩ wa ũini ũrĩa tũraina thikũ ici rĩ, twa ũini na ministry, nĩ ũrona ta twĩ on the right track ya ũtungata? Nĩ ũrona ta tũratungata na nyĩmbo iria irainwo thikũ ici? Hena thĩna wĩho, tondũ mũndũ arathiĩ bara akaigua kĩrĩtwa. You know there is power in words. Nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa. Ũrona akaigua kĩrĩtwa pani, agakĩrehe ambia gwĩthogotha nĩgetha kĩingĩre thĩinĩ wa ũini. Rĩu akiuga ũrathiĩ na mbere mũno social media kĩretwo rwĩmbo rũu, ũkũraigua within 2 days no kũigua rwĩmbo rũu. Na rĩu tũkaga content thĩinĩ witũ, tondũ mũndũ tu we ndarabatara kũhoya Ngai, andũ matirenda kũhoya. Na rĩu thĩinĩ wa ũtungata no nginya ũtuĩke mũhoi, no nginya ũtuĩke mũruti wa wĩira, na no nginya ũtuĩke mũthomi wa Bibilia. Andũ matirenda kũnoga. Ũguo mũndũ enda igua kĩũndũ na kũu Kĩmũhũthĩrie wĩra. Kĩmũhũthĩrie wĩra, tondũ rĩrĩ, tũtirenda atĩ in 15 years or 20 years to come atĩ nyĩmbo citũ no irĩiguagwo. Andũ marenda kaũndũ ga seasonal, kaũndũ ga gũthiĩ wiki 2, mweri 1. Ũguo no uge kĩũndũ gĩũke, wona kwathiĩ gũgoka kĩngĩ. Ũguo mũndũ ũcio aruta na kĩu rĩ, egũikara ningĩ etereire kĩngĩ kiume That is it. nĩgetha arute rwĩmbo. Nĩgetha arute. Ũguo material nĩ ciagire. Ũgakora aini a gospel nĩ mathiĩ makana ta megũkobia mwena ũrĩa ũngĩ. Ũgakora arenda kĩrĩtwa gĩkwendia guaya, That is nĩgetha akĩhe rwĩmbo nĩgetha rwambie gũtrend. Nĩgetha rwambie gũtrend. Na rĩu ũcio noguo thĩna ũmwe. Anaze ũrĩa ngwĩrire hau mbere, nĩ ithuĩ tũcenjagia, Ngai ndacenjagia. Orothi as I stand, atĩ Ngai nĩ Ngai mahinda mothe. Ũguo nĩguo kũrĩ na gũtirĩ hĩndĩ gũgacenjia. Ũguo andũ marĩũkaga magoka na maũndũ, makarehe comedies nyingĩ thĩinĩ wa gospel, ahunjia na aini, no kĩhotana ma nĩ atĩ arĩa maramũthathaiya na mana roho rĩ, nĩ marĩ na handũ ngoro-inĩ ya Ngai. Yes. Alright, he ciũria hihi ĩtegũkenia aingĩ gũkorwo ona twacokereria, tondũ ndĩrona igũrũ rĩna kĩeha na ũini wa gospel, especially in Kenya, na ndĩreyũragia nĩ he hĩndĩ thakaga nyĩmbo cia nja wa bũrũri, no kũigua rwĩmbo rũu, mama mama, hena ũndũ ũraigua thĩinĩ wa rwĩmbo rũu. Aini acio moka gũkũ tumĩraga gũthiĩ kũmona. We ũngĩthiĩ na kũu nĩ mekumĩra ũguo, nĩ mekumĩra magakwĩrorere, magathikĩrĩria kĩrĩa ũroiga. Bũrũri, thengio nĩ kiugo kĩũria kĩu. Na Ngai nĩ akũhũthĩra, tondũ kĩũria kĩu nĩ ngoretwo nani ngĩyũria. No Kenya nĩ tũ thĩna ũmwe, we don't know how to appreciate one of our own. Na nĩkĩo ũrona mũndũ ta Diamond oka nginya ahonoki mariganĩirwo nĩ ahonoku, agĩthiĩ gwĩthũngũtha kũrĩa kĩwanja gĩa Thika. Ningĩ mabũrũri mangĩ ndikũreka makĩenda Ngai. For instance, he mũndũ wĩtagwo Jimmy Samis, Njeri, he's a worshipper. Na nĩ ĩrĩga gũkũ. Na nĩ erĩga gũkũ, na ũngĩrora video ciake wone kanitha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa araina, andũ acirika arĩa me kũu na nĩ gũcutwo kũracutwo makoragwo tell you. makĩrĩra, makĩrĩra magĩthathaiya Ngai. Ũkwĩra andũ mokĩra maine ambagia gũgũcengenya. Ndumo rĩ ĩraihũrwo mũno nginya gũkĩra kanitha, nginya gũkĩra kũrĩa ũini wa gũthathaiya Ngai. Ũmũthĩ ũyũ wetana worship experience Kenya. Matiũka. Uu. Andũ matiũkaga. Ũria Ann Lawrence nĩ ũgũkwĩra. Mendaga rĩrĩ, sorry to say, ndingiuga atĩ na gĩkũyũ, but the kind of generation we have ĩrenda gũkorwo ĩtarĩ, ĩrenda gũkorwo ĩ enlightened. I mean, ĩrenda gũkorwo ĩ delighted instead of it to be enlightened. Marenda ũndumo. Marenda gũkenio no matirenda gũthomithio. Haya. Yes. Ũcokererie thwa kahinda gatarĩ kũraihu. All right. Mũndũ gakũhana atĩa? Super! Atĩa atĩa? Oh, what a feeling. My whole world is changing. Ĩni rĩu nĩ mahinda ma super harĩa ũngĩhũra biacara yaku njeki video ndagĩka 10 tu ka Super 5 na wĩhotanĩre mbeca baribari o thutha wa ndagĩka 10. Cagũra namba 5 tume kĩbao kũrĩ 299555 account wĩkĩre kĩgoco. No wĩhotanĩre mbeca baribari maita 10,000 na bet yaku. Maũndũ makirie gũtuĩka super na Super 5. Alright, nĩ Friday na rĩ Friday kaingĩ na kaingĩ no ũkorwo wiki yaku nĩ ĩrĩ thaka, na tondũ no nyende gũthakarĩrio na makĩria, na no nyende ũthakarie weekend yaku na makĩria, tondũ thaa ici andũ aingĩ marateta nĩ tũrarĩhire school fees, nĩ tũrarĩhire manyũmba, nĩ tũrarĩhire bills nyingĩ, ona tũtirĩhĩte ma license na indo iria ingĩ ciothe. Ici ciothe Super 5 ndĩramakio nĩcio. Kĩrĩa Super 5 ĩmakio nĩkĩo nĩ ũrĩa ĩgũgũtũmĩra mbeca ciaku na ihenya mũno makĩria kwahoteka nĩgetha ũhote gũsort maũndũ macio. Ndwĩkĩte gwa Super 5 nĩ ũndũ wageria narĩ ciringi 20 woke na nĩ make difference mũtũrĩre waku. Tageria hwainĩ wa ũmũthĩ, tondũ ciringi 20 no itume mũtũrĩre waku hwainĩ wa ũmũthĩ ũcenjie. Ikũinũkĩirie ciringi 200,000 ũtũrĩte ũhacũrĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. No korwo ndũrĩ wekorwo ũhutĩtie ciringi 200,000, ciringi 20 hwainĩ wa ũmũthĩ ciaya gũtũma 200,000 cingĩre gwaku mũciĩ. Kũhetũkĩra Super 5 ũrabatara tu kũmanjiria namba ciaku 5 cia mũnyaka na gũgũtũma kũrĩa kwa M-Pesa, ũthiĩ kwa lipa na M-Pesa paybill number wĩkĩre 299,555 299,555. Tokorwo ngira thaa ici mũgeni gũkũ akiuga nĩ oime we millionaire, tondũ tarĩu ũngĩhũthĩra ciringi 100 ũmanjirie namba ciaku 5, thutha wa ndagĩka 10 rĩ, ũngĩmanjithia 5 ndũgũkĩhũrĩrwo maita na 10,000. Ũguo akorwo wahũthĩra 100 ũhũrĩrwo maita na 10,000, we ũgũkorwo ũkĩinũkia 1,000,000 hwaĩ wa ũmũthĩ. Ĩkamĩtũke wekĩra paybill number ĩyo 299,555, ũcoke wĩtio account number wĩkĩre namba ciaku 5 cia mũnyaka. Thutha ũcio rĩu we rĩ ndũgĩkĩre amount, we nĩwe ũgũcagũra kĩrĩa ũkwenda. Wenda 50 nĩ ũkũrĩa 500,000, wenda 40 we wĩna ngiri ciaku 400, wenda gũkĩra 400 we wĩna 4,000,000 hwainĩ wa ũmũthĩ na Super 5. Mwana wakwa ũtariĩ atĩa? Super! Oh, what a feeling. My whole world is changing. Ũrorathimwo biũ na rĩu nĩ kahinda karĩa super harĩa ũramenya atĩ no ũcenjie mũtũrĩre wa andũ arĩa wendete thĩinĩ wa ndagĩka 10 tu. Thaka Super 5 na wĩhotanĩre mbeca baribari o thutha wa ndagĩka 10. Cagũra namba 5 tume kĩbao kũrĩ 299555 account wĩkĩre kĩgoco. No wĩhotanĩre mbeca baribari maita 10,000 ma beti yaku o hĩndĩ wathaka. Maũndũ makirie gũtuĩka super na Super 5. Kigosho Classified Pamflow Enterprises nĩ araremwo gũca indo cia macukuru, stationaries, copy printer machines, accessories, macini cia photocopy na toners na bei ya mũhuko waku. Na ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ nguma mũno taũni yothe ya Naikuru. Tũcerie tũkũhe ũtungata mũkinyanĩru na ndũkerira. Twĩ Naikuru taũni, Prime Plaza, ground floor, room number 107. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0726 554 890 kana 0722 468 689. Gĩkeno gitũ nĩ rĩrĩa twakũhe ũtungata mũkinyanĩru. Wĩ mũikari wa Naikuru na nĩ ũrenda mabuku maku makabwo wega ũndũ matangiumana na ihenya, rĩu ũhoro ũyũ nĩ mũhũthie. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũbataire mabuku maku gũkabwo, wĩ mũndũ kĩũmbe kana cukuru, no ũkabĩrwo mabuku maya na njĩra njagĩrĩru makĩria na njĩra ya naihenya. Aranĩria na Phyllis Ndung'u kũhetũkĩra 0724 683 034, nĩyo 0724 683 034. Ũkabĩrwo mabuku maya na njĩra ya naihenya na ũrĩa matangiumana. Diamond Achievers nĩ kambuni ĩrĩa ĩnyitaga mũini guoko na njĩra ya kũmũrekodera nyĩmbo ciake hatarĩ marĩhi, ĩkamũhe cia kwendia nyĩmbo ciake online, o ũndũ ũmwe kũmũtwara mabũrũri ma na nja akarekodera video ciake kũu. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ũngĩandĩkithia na Diamond Achievers, Zena nĩ ũmbui wa cia tabarĩra-inĩ irathĩro, o ũndũ ũmwe na barothi wa thayũ tabarĩra-inĩ ya kũinĩkĩria mũthenya na tabarĩra kĩoco hwaĩ-inĩ nĩ Mwangangi wa Kimani na Gakũyũ wa Kamau, nĩgetha tũhe ũhoro makĩria wĩgiĩ Diamond Achievers. Tuimarisha mziki na biashara yako. Wega Company Limited nĩ tũraiga thank you kũrĩ customers aitũ othe arĩa magũrĩte na ithuĩ. Twĩna Pros Zero Eastern Bypass thutha wa Kamakis na thogora ũkwambĩrĩria 1.5 milioni 3. Deposit nĩ 500,000, balance ũrĩa kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Kamuru kilomita 1 na nuthu kuma barabara Good Road kũgũra na wake hau hau na thogora kwambĩrĩria 350,000. Deposit nĩ 100,000, balance ũkarĩha kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Warĩha cash kana mĩeri 3 ya mbere ũkaheo discount ya 50,000. Tũcerere Kasarani off Mwik Road, Mark Plaza kũrigana na Family Bank ngoroba ya 3 na nĩ kũng'ethana na Kasarani Police Station. Thimũ nĩ 0791 290 830 kana 0791 289 958. Mawega Company Limited, hatirĩ ũndũ ta nganja, twĩna ũma kũndũ kwega no gwaku. Kigosho FM Ona cianangĩrwo cikaro nĩ thũ ciacio, ũndũ njũĩ nĩ atĩ gĩkeno kĩambĩrĩria, mahoya twanahoya matiũragĩra thĩ. Ona kũhana kwa ihinda rĩrĩ, kĩhoto na mano ya kũrĩ na tũrĩ o Ngai, Alpha na Omega mwambĩrĩria wa ũhoro, otoro moyo urotoro Ngĩciria mũno nĩũnyinanagia. Ĩkĩrĩa mũndũ ĩkũne mwanya. Tiganu wakwa nawe no ta thĩ na igũrũ. Rore Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire. Ngĩcigwetwo na itiguaga. Ihoya rĩakwa no kũiganĩra we. Rore ũragĩra nyoni cia nyina. Rore Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire. Ngĩcigwetwo na itiguaga. Ihoya rĩakwa no kũiganĩra we. Rore ngenge ũragĩra nyũmba-inĩ cia Oh yes, nä njå tå ngä cithaka ciothe mathaa maitå mathira na nä njå nä å kå ndigä mbara nene må no må no må no må no ya kå rä kia nyä mbo ici tondå no ndä rakä ona. Ĩĩ, na rũrũ nĩ rũmwe rwa nyĩmbo iria nyendete mũno ũguo mũthikĩrĩria ũngĩigua ndĩ rũrengete biũ biũ na nĩ rũndete nĩ ũrĩa mathaa manjikarire tondũ na ndagĩka 13 tu ciahande wega thaa 1 na kwa na ihenya mũno nĩ ngwenda gũtwĩre kũrĩ andũ aingĩ moĩ Waiganjo ũyũ maraigua thaa ici no matiũĩ harĩa Waiganjo oimĩte, matiũĩ kana Waiganjo anagerera ritũ ngakinya akinyĩte. Kaingĩ na kaingĩ andũ nĩ makenagĩrĩra njata ĩrĩa marona ĩcainĩte no matiũĩ na kũu kũngĩ kana nĩ wastraga kana maica maikaire atĩa. Maandĩko ma Ngai maugaga ona ma Mũgĩkũyũ no maugaga ĩrĩa njega Ĩgeragia na mwaki. ĩgeragia mwaki. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ kũnyona handũ rĩu redio-inĩ ageciria ndakĩambĩrĩirie hau. Nĩ kũndũ andũ ndĩnaruo na mũtũrĩre nĩ ũkoretwo na challenges ciaguo. Mũndũ nĩ tondũ wagĩciarĩrwo gĩcagi na kwĩna moritũ makuo. Wagĩthoma na tũmathĩna woka Nairobi woka na bagi. Nĩ wambĩrĩria kanyũmba gakwa ka mbere ndarĩhagĩrwo nĩ my brother because I couldn't afford it, 600. Ndũngĩahotire kuona ciringi 600 wĩrĩhĩre? 600 yarĩ mbara nene mũno. Nĩakĩndĩhĩire thikũ cigana ũna ũguo mweri ũmwe ĩrĩ ĩtatũ ĩtano ngĩthiĩ ũguo ngĩcoka rĩu gĩgĩtuĩka ndauma hau ngĩhota gwĩkomborera kanyũmba gakwa ũguo mathĩna makoretwo marĩ o kuo barothi. To extent whereby nĩ gũkinyire hwaĩ-inĩ na na kana na ndũĩ kũrĩrĩa ũkĩ ndũrĩ mũkĩgu na ndũrĩ mũgũta ndũrĩ wĩra ũrarega. Koguo it has not been easy. But God is gracious. Ngai nĩ arĩ tha mũno nĩ tondũ nĩ akoretwo okĩte tu na agagĩũkania nani. Ĩĩ. Nĩ njũĩ wĩna rwĩmbo rũgeni mũno na tũgũkorwo tũgĩthaka na nĩ ngũ take time nĩgetha thake rwĩmbo rũrũ ruothe tondũ nĩ rwĩmbo rũtũmĩte ngorwo na I think rwĩmbo rũrũ rũnokire hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩrigo mĩritũ thĩinĩ wa ona mĩciĩ na mĩtũrĩre-inĩ itũ ũgakora rũgano rũu hihi ũgĩciria we ũraina rũgano rũu rwaku kũrĩ andũ aingĩ mũno marakoretwo handũ-inĩ ta hau na ningĩ marĩ o handũ-inĩ ta hau nĩ andũ aingĩ mũno manahũrĩa nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũrũ na niĩ mwenyewe ndirũnyotokaga no ndarũthikĩrĩria nĩ rũndigaga na kĩũria why. Ndĩ na rwĩmbo ndĩrainire thutha ũyũ na single track rwĩtagwo Thiri-inĩ Ciaku. Nĩ ruo rũrĩa ngoretwo ngĩgerera tondũ Ngai nĩ atũrathimire na kana last year mweri wa 7 na kana kau gagĩciarwo kuma gagĩciarwo kena thĩna wa higo. Na ũhoro ũcio nĩ ũtangĩte ngoro yakwa tondũ nĩ tũkoretwo all through kuma mweri wa 7 up to now as we speaking e wondi mwana ũcio tondũ mwana ũcio nagire thĩna wa higo. You can imagine mwana wa mweri ũmwe agĩkwo dialysis na gwakinya handũ ndagĩtarĩ maka rule out higo ciake ti njega agĩkwo dialysis ĩmwe ĩgokĩra na makĩruta higo ĩmwe tũgĩikara thibitarĩ but Ngai nĩ mwega onokorwo na thaa mwana ũcio e thibitarĩ tũtikoretwo on and off nĩ ararĩ gwĩkwo operation ira. Mwana ũcio nĩ ndĩrona he handũ arĩ thaa ici ndeciria ũhoro ũcio nĩ ndaiguire ruo mũno ngoro-inĩ na ngĩthiĩ gũcokeria Ngai ngatho in one of the prayer center thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya mwena wa Naikuru nyumĩte Nairobi ngĩrurumia ngari ngĩthiĩ ndĩ kũu ngĩhoya na ngĩra Ngai nĩwe tondũ nĩ ndutĩra kana thibitarĩ rĩrĩa mabuta gũkoma like 2 months Kenyatta Ngai nĩguo aheire rwĩmbo rũu. Ngĩigua caitani nĩ akoretwo agĩthumbũkania nani mũno na akĩgerania nani no nani agĩthaitha Ngai ngamwĩra hitha thiri-inĩ ciaku tondũ harĩ we tu noho ingĩteithĩkĩra ona ingĩgerera maruo maingĩ atĩa na nĩ nyonete Ngai agĩka wega na nĩ gwĩka Nĩngeragio nĩ rũgano rwa my brother wĩ maandĩko-inĩ korwo nĩ atũraga ngiri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Ayubu. Tondũ Ayubu maũndũ marĩa mothe agereirio mothe nĩ amatoranirie na niĩ nĩ njũĩ nĩ ngũtorania tondũ Ngai ũcio watungatagwo nĩ Ayubu ndarĩ akua, Ngai ũcio arĩ o muoyo. Yeah. Tareke twambe tũigue rwĩmbo rũu na kũrĩ tũrũĩ tiguga atĩa but nĩ njũĩ mũndũ wothe ũrũthikĩrĩirie harĩ o ũrĩa araigua aigua rwĩmbo rũrũ. Kwanja rĩu niĩ ndacoka ndaririkana rũgano rũrũ nĩ rwa ma. It's painful. Oh, wĩtagwo ithaa thĩrire ciaku. Ithaa thĩrĩ-inĩ ciaku Jehova Ngai na ndagũthaitha. Wow, rwa tũkinyĩrĩte itigarĩte ndagĩka 5 cia handũ wega thaa 1. Rwĩmbo nĩ ũraiguĩka wĩna ruo, ũraiguĩka ũgĩcaya. Gũcaya gũkũ na ministry ĩno Ngai akũhete wa kũrora ta mũndũ wa kawaida tondũ tarĩu he andũ aigua ũkiuga atĩ rĩngĩ ũkanyitwo nĩ mang'ũrĩ. How do you feel? Na ũrona tarĩ ta kĩ kĩrathiĩ na mbere? Barothi ngoma komaga shaitani shaitani ndakomaga kĩgeria kũhũrana na ndungata cia Ngai. Na barothi you can imagine mwana aciarwo na thĩna wa higo agĩciarwo. Ũhoro ũcio ndawĩciria ũgatũma njigue ũru mũno. No ona ndaigua ũru na ndakare na ng'ũrĩke ngagĩthaitha Ngai ahithe thiri-inĩ ciake nĩgetha shaitani ũcio ũrahĩtana na niĩ ndagakĩone nafasi. No Ngai nĩ arandirikanagia atĩ mwana kana kĩndũ gĩothe kĩrĩ destiny nĩ kĩhũranagwo nakĩo even from the biblical point of view. Maandĩko maugaga Musa aciarwo nĩguo mũthamaki augire ciana ciothe cia imwana cioragwo, tondũ nĩ amenyete destiny ya Musa. Ũngĩririkana hĩndĩ ĩrĩa Jesu aciaragwo, Herode we mwene ndauga toro. Rĩu Ngai nĩ aramenyithagia atĩ mwana ũcio nĩ mũthamaki. Na nĩ gũkĩgatha Ngai tondũ nĩ nyonete, nĩ nyonete. Rĩu o tũkĩinaga rĩ, tareke tũmenye mu ministry ĩno rĩ, nĩ kũ na kũ tũkũina na nĩ kũ tũtekũina twĩ ta aini a gospel. Nĩ tũroririe gospel kũrĩa gũtangĩrĩire, ndirĩ ndona mũini angĩ magĩũka atĩ akahoya rwĩmbo kanitha-inĩ. Are we on the right track kana no kũina tu tũraina no tũtiũĩ tũrainĩra na tũtiũĩ tũraina kũ na tũtiũĩ tũrainĩra ũ? Barothi he kĩo kĩmwe ngwenda kuga na nĩ gĩkwaga gũkenia andũ aingĩ na mũno ahunjia, na nĩ ngũkiugĩra haha. Ahunjia nĩ metĩkĩre kũrũgamia aini. Nĩ metĩkĩre. Na kanitha nĩ wagĩrĩirwo kũ-blame kĩrĩa kĩratũma aini makaine irabu. Tondũ niĩ thiaga studio kũina na mũtungatĩri, I mean producer nĩ akoragwo akĩmenya ndathiĩ kũina rwĩmbo rwa gospel. No producer ũcio ona akĩhũra rwĩmbo akĩrĩraga nĩ kũihũrwo roho wa Ngai. Ngiri ciake 40 kana 50 ndĩmũne. Wathiĩ kwĩ wa video nĩ amenyaga ona agakena mũno. Ona ũngĩmũrathima atĩa? 50 kana 100 no ũrĩmũnengera. Kanitha ti kũrĩhia aini makoragwo makĩrĩhia gwĩtwo maine kanitha. No nĩ mendaga kũ appreciate nĩgetha mahote kũruta nginya nyĩmbo ingĩ. Kanitha nĩ ciendaga cia gwĩta rĩmwe. Gwĩ kũndũ ngũraga nginya mũndũ araheo mweke wa kwendia CD yake. Na magatuaga ta wĩ so lonely kana ta wĩ desperate. Nĩo magwĩtire. Kanitha nĩ yambe ĩrũgamie mũini in the first place. But all the same, aini na ithuĩ nĩ tũgĩe na limits. Nĩ tũmenye. Na nĩkĩo ngwĩrire mũndũ wĩ industry-inĩ na wĩ ministry-inĩ nĩ andũ arĩa tofauti. Tondũ kwĩ mũndũ aina gospel nowe nĩ wĩra. We okĩraga rũciũ nĩguo wĩra ũrĩa angĩruta. Ũguo na ũrenda kuga atĩ nĩ gũkora mũini ti mũhonoku no araina gospel. Of course. Kwĩ andũ matarĩ ahonoku. Tondũ ũkĩonaga andũ nĩ mĩtugo. Kwĩ mĩtugo ĩngĩkorwo nĩ mũndũ wone mũndũ ũcio ti mũhonoku no nĩ araina gospel. No ũcio nĩguo ũgwati ũrĩa mũnene mũno. Tondũ ngwĩrire from the beginning andũ maregire kũhoya, maregire kũruta wĩira na maregire gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ũngĩhota gũkorwo nĩ ũrahoya na nĩ ũrathoma kiugo kĩa Ngai na nĩ ũraruta wĩira ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Nĩ kuonania ũndũ wĩna thĩinĩ waku. Koguo ti andũ othe marahunjia, o ti andũ othe maraina marĩ ahonoku. Koguo ngwenda mamenye ũguo. Okay. Kuna future ya ũini wa gospel? Kwĩ naguo, tondũ Ngai nĩ na matigari make. Ngai nĩ na andũ athurĩte. Tondũ akĩrekereria bũrũri ũkĩhũrwo na mũihũro na gũkĩoneka ũru tondũ arĩ na andũ ake. Koguo marĩ o kuo. Kwĩ andũ matarehanania. Kwĩ andũ me very serious as far as ũini nĩ concerned. Na Ngai nĩ ekũmarũĩrĩra no nginya atũme magĩcaine. Tondũ ngoma ndangĩkĩoya. Rĩrĩa ndona mũini bara nyonage ũ? Wona mũini bara. Especially mũini wa gospel. Niĩ no nyende wona mũini bara rĩ, ũkona ndungata ya Ngai bado. Ĩgũkĩringana na ũini wake ona mĩeke yake ya maũndũ. Na andũ matige gũtinda magĩpointana atĩ mũini fulani arekire. Ningĩ nĩngwenda kũgweta kaũndũ kau barothi. Andũ matige kuonaga mũini tarĩ Ngai. Mũini ti Ngai, nĩ kũhũthĩrwo ahũthagĩrwo nĩ Ngai. Na nĩ mũndũ wĩna nyama na no eke maũndũ. Ũngĩkaigua mũndũ eka bituko na nĩ ararathima ngoro cia andũ, nĩ wega kũmũhoera. Tondũ ona Jesu nĩ augire ũrĩa ũtarĩ weka ũndũ mũna nĩ ambĩrĩrie kuoya ihiga amũgũthe. Na ithuĩ aini na ahunjia, it is also important to have discipline. Nĩ wega kũgĩa na mĩtugo nĩgetha tũhote kũgitĩra Ngai. Na nĩgetha tuĩke role models and good examples to other people. Tondũ mandiĩ imagine ma mũndũ especially mũini wa gũthathaiya ũmũkorage magongona-inĩ mangĩ, mathabahu-inĩ mangĩ. Ta makani ũgũkinya either ũmene mũini ũcio kana rĩngĩ ũkore nĩ ũmenire Ngai. Nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ, ndĩretĩkĩtie he mũndũ ũinaga tũkamwenda, tũgetĩkia ũtungata wake na kũgerera ũtungata wake tũkenda Ngai. Rĩu hangĩkinya nĩ hau nĩ wakora mũndũ ũcio kũndũ fulani. Nĩ ũgũkinya handũ either ũmene Ngai, ũmene ũtungata, na uge ona ndũkende kũigua nyĩmbo cia gospel. Na no rĩngĩ no nĩ mũndũ mwathũkia ũndũ ũcio. Gwĩ kũndũ barothi mũndũ athiaga kũina no ti mũgitĩre. Ĩrĩ mũndũ agĩrĩirwo gũkũrana. Gwĩ kũndũ ũngĩthiĩ kũina we ndũrĩ mũgitĩre nĩ Ngai. No gwĩ kũndũ kũngĩ ningĩ ũgĩthiĩ kũina Ngai wĩ hamwe nawe. Nĩ wega tũmenye itindo icio tondũ na thamiri citũ irute wĩra. Na thamiri citũ cikorwo cirĩ muoyo mũno. Kũgerera tu kũruta wĩra na kũhoya. Na ũhoro wa gũthoma kiugo kĩa Ngai. Tondũ andũ matirenda kũnoga. Niĩ ndĩrona mathaa makwa ta mathira na nĩ nguona ta mũndũ akĩũria nyĩmbo ciaku ciothe angĩciruta kũ. Nyĩmbo ciakwa ciothe for one ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũgũciona. Yes. Rwĩmbo rũu rwerũ no nĩ rũgũkorwo YouTube from next week. Ĩĩ. Kwanja nĩ ngwenda comment Ĩĩ. rũgũkorwo kuo rĩ tondũ nĩ njũrangĩtio. Rwĩmbo rũu by next week Monday in the evening nĩ rũgakorwo rwĩ YouTube. Yes. Ningĩ ũgĩthiĩ nduka ciothe cia nyĩmbo iria ciendagio Yes. mũno makĩria gũkũ Nairobi, River Road, Yes. ya Njoro na Ĩĩ. Wairimu, Right. nyĩmbo icio nĩ ũgũcikora. Na barothi ndĩ kaũndũ ngwenda kuga. Yes. Thutha wa kũgerera ruo rũu ruothe rwa rwĩmbo rũu, nĩ ngwenda kũgĩa na ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho. Yes. Mweri 3 nĩ mweri wa 3 kanitha-inĩ wakwa, ngakorwo na igongona inene Yes. gũcokeria Ngai ngatho nĩ kũhoneria mwana. Ngĩkaga launch ya Yes. rwĩmbo rũu rũgwĩtwo Ngai wa Mwanya, Nĩguo. na andũ mangĩgoka tũnyitanĩre hamwe tũhoe na twĩre Ngai nĩ wega, Yes. ũndũ ũcio nĩ ũgakenia ngoro yakwa. Amen. Ĩĩ. Wow. Yes. Very good. Nĩ ũkũmahe namba ya thimũ. Namba yakwa nĩ ngũmahe mahũrĩre twarie ũhoro wa Ngai. Yes. Namba yakwa nĩ 0729 066 110. Right. 0729 066 110. All right. Ĩĩ. Nĩ ũgeithĩtio mũno gũkũ Ehe. na nĩ ũgũtiga wa request rwĩmbo rũrĩa ũkwenda thake ruothe ndĩkie, Yes. rũrĩa wendete mũno gatagatĩ ka nyĩmbo icio ciothe, Yes. onokorwo no rũu rwa mũico twaririe naruo, Yes. rũrĩa ũngĩenda njokere rũmwe. Ona gũtuĩka nĩ ũgeithĩtio gũkũ nĩ andũ aingĩ mũno, ndiũĩ kana nĩ ngũhota gũthoma message ciothe. Yes. Njũĩ kũrĩ irĩ gũkũ online akina Yes. Jackie Yes. Winnie Clay arĩa maratwĩrorera kũrĩa video ya Facebook. Yes. Nĩ ndona Wanjirũ wa Ndoro, Mhm. kwĩna andũ aingĩ mũno marĩ kũrĩa nginya nja wa bũrũri Yes. marakũrũmĩrĩra mũno Yes. na meta ũini waku, Ehe. na tondũ nditakũmagweta othe Yes. nĩ mageithĩka kũrĩa Facebook live. Yes. Mũgwĩtwo ta Paul Mm. na no kugĩte nyĩmbo ciaku kũrĩa ngico, I mean Naomi. Yes. Na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wĩ kũrĩa mwena wa Juja Thengio, o hamwe na wa ũmũ kuma kũrĩa Dumberi, kũrĩ na Rivero Mũirũrĩ, kũrĩ na Amos Nkuruma, akina Mashawa Taxify, akina J Mwash, akina Sally Paul, Tim Barothi, inyuothe thengio mũno makĩria na Tim Queen kĩrĩa tuimagweta othe nĩ ũndũ wa time. Yes. But all the same, Mm. nĩ twendete nyĩmbo ciaku, Thank nĩ you. twendete ũini waku. Ngai arogocwo. Kũrĩ na Ngai na Amen. ũtũre na wĩnyihia ũcio, Amen. tondũ andũ aingĩ nĩ makwendete nĩ wĩnyihia. Ndanaigua andũ aingĩ magĩ-comment ũhoro wĩgiĩ wĩnyihia waku, Thank you. na wĩnyihia nĩguo ngwĩciria no ũgĩcangĩire kũhota gwĩtĩkĩrĩka. Thank you mũno. Alright. Rwĩmbo rũrĩa ingĩenda rĩ, nĩ nyendete nyĩmbo ciakwa tondũ thaitha Ngai andue fan number one wa nyĩmbo ciakwa. Yes. Atĩ ndamba ndarũthikĩrĩria ngaigua na rwĩmbo rũu ko ti rwakwa no Ĩĩ. ndĩrũgũre barothi. Yes. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo Ngai wa Mwanya ndĩrwendete. Ĩĩ. Ndarũrutire thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi Yes. 131 verse 2, mahinda marĩa Daudi akũrire na akĩigana. Yes. Akĩrora maũndũ marĩa ekĩte. Ĩĩ. Na akĩona nĩ akũrire, akiuga na niĩ ndĩ Daudi ngwenda kũhorera ta ũrĩa Yes. kana kahoragĩra Wow. nyondo-inĩ cia nyina hĩndĩ ya karoho. Na nĩ ndatekia time ngĩkanyita statement ĩyo. Yes. Ĩĩ. Nĩ Daudi augire ciugo icio. Rĩu nani Right. ndethuthuria ndona maũndũ ma gũkũ Ĩĩ. ũrehire thĩna Ĩĩ. mathĩna maingĩ. Right. Ngĩra Ngai andeithie kũhorera. It is my favorite. Rwĩmbo rũu Alright. tũgakorwo tũkĩlaunch that 1st of Ĩĩ. March. Right. Peace Kayole. Okay. God bless. God bless Kĩgoco FM. God bless you. Tu na niĩ ndĩ fan waku wa mbere. Thank you. Wĩkare wega. All right. Asante. Thank you. God bless. Nĩ thaa 1 yahĩtũkia na ndagĩka 4 mĩtambo-inĩ yaku ya Kĩgoco. FM, Kĩgoco FM, ũthikĩrĩrie.